Kigomano gĩa kahũa gĩa kĩmabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩ gĩthundũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ na wendia wa kahũa, amwe makĩũria ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ itigĩrĩre nĩ yarĩrĩria mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia ũrĩmi wa kahũa na ĩthaganie mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũng'ethanĩra na mathĩna macio. Framework ĩno ya kahũa ilo ya kuheana credit ino salary advance ndinaigua kwĩrwo no kuheana thutha ici citũ already mena mathĩna maingĩ mũno. Andũ arĩa mamakobithagia mbeca no mamagũragĩra, koguo matũirio na mũnyororo ũcio atĩ mũrĩmi ũmũthĩ ũyũ aragũrĩrwo kilo na ciringi 23 na gakinya kũrĩa market rĩ gagathiĩ gatukanio kahũa gaitũ Arabics na ka Colombia, Brazil na ka Uganda na ka Ethiopia gaitũ gũgeca yeshama. Nacio thirikari cia kaunti nĩciũrĩtio ihĩmbĩrie ũrĩmi na wendia wa kahũa, kuona arĩmi nĩ makoretwo makĩmunya kahũa kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwaga ũbacĩrĩri mwega. Na igũrĩra magavana maitũ o mũndũ athiĩ oe onogo nĩ bilioni 1 nĩ tũkũmahũrĩra campaign maheo mbia icio nĩ county assembly, mũthondeke parastato ya Kiambu, ya Murang'a, ya Kirinyaga, ya Nyeri, igũre kahũa, mũrĩmi arehe kahũa akagũrĩrwo cash. No ona kũrĩ ũguo arĩmi na anyiti itemi nĩ makenereire mendikithia marĩa makoretwo magĩthaganio kĩgomano-inĩ gĩkĩ kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ. Woni wakwa harĩ cherry fund ĩyo Mũtũbũrais auga nĩ kũheo arĩmi nĩ ũhoro mwega mũno na nĩ very good news ingiuga harĩ mũrĩmi, tondũ watwara kahũa gaku nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũgĩeterera na nĩ ũkorwo ũninĩte mbeca iria ũrahũthagĩra, koguo angĩkorwo mbeca ici nĩ cikuoneka that 3% nĩ kĩndũ gĩgũkenia mũrĩmi mũno na nĩ gĩgwaka mũrĩmi. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya kahũa ICO hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kahũa gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginya mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩkĩ, kĩrĩa gĩkarĩkĩrĩra na icera rĩao ithĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Kiambu na Nyeri. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgomano kĩa mbere gĩa kahũa gĩa kĩmabũrũri gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, na wagwetererwo nĩ kuona kana makinya marĩa makoretwo makĩarĩrwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ makũrũmanĩrĩrwo namo nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akenerera thithino yake. Wanjirũ Meta, Inooro TV, ndĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ wa Nairobi.